Riu mundu utareyandikithitie ta mwikia wa kura ari na mweke wa kwiyandikithia thutha wa commission ya IEBC kuongerera ihinda. Commission iyo yongereire ihinda nginyagia riria karekereria ndumiriri kugerera ngathĩti ya thirikari ya kuga ni atiriha mihango iyo. Ikinya rĩrĩ rĩa IEBC kuongerera ihinda rĩrũmĩrĩirwo nĩ cira ũrĩa ũmĩgũmĩire igoti-inĩ inene rĩa Eldoret thutha wa gwathwo kuongerera ihinda cira ũrĩa wahandirwo nĩ mũikia ũmwe wa kura ũĩkaine ta Patrick Cherono arũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Kaira na Basenga, cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere. It has been considered by both parties that the application before the court is very serious, both in terms of finances to be incurred if the voter registration continues, and also in terms of the content in relation to the public. Therefore, it seems to me that the best option is to allow both parties to be substantively heard on the application before any decision can be made. IEBC yatanyĩte kwandĩkithia andũ milioni 3, no andũ milioni 1,800,000 no tumeyandĩkithĩtie ihinda-inĩ rĩa mweri ũcio ũmwe. Andũ 350,000 no nĩ macenjetie ceceni ciao cia ũikia wa kura kũrĩ icigo ingĩ cia ũmbunge. Andũ arĩa nao marĩ nja wa bũrũri mahetwo mweke wa kwĩyandĩkithia ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 kwambĩrĩria tarĩki 6 mweri wa Dithemba. IEBC yugĩte ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 1 harĩ gũtabania mĩhang'o ĩno, kũrĩa o mũthenya ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 42. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.